Mũbango wĩgiĩ ũheani wa irio thukuru-inĩ cia mũthingi ũkoretwo na ũguni mũnene kũrĩ arutwo na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Ona kũrĩ ũguo, thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ waguna andũ othe, kũrĩ aciari arĩa no arĩmi marĩheagwo mweke wa kwendia magetha mao thukuru-inĩ. Tumefurahia sana kusikia watoto wetu watakula chakula sisi tumekuza wenyewe kwa ground. Sababu saa ingine walimu walikuwa wanaendea chakula nje, lakini sasa wakiwa wanatuchukulia itakuwa furaha kwetu. Na tutaendelea kuproduce chakula mingi yenye itawatosheleza shule mpaka tuipeleke nje. Kaunti ya Embu ũndũ ũmwe na Tharaka Nithi nĩkuo mũbango ũyũ wambĩrĩirie, na kũringana na aciari nĩ mahũrĩtwo njeki kuona magetha marĩa mararigagwo mekũroria nakũ kumana na wagi wa thoko nĩ monete mũgũri. Without lunch, it will be difficult to maintain learners in schools, especially the ones that are drawn from poor families, because sometimes they may even miss their supper and therefore they would find it difficult to go to school and even to remain in school. Tuko na kibarua ya kuhakikisha that as you also aware, government may not have the money to feed the 20 million learners, but we are now coming up with innovative strategy to make school feeding sustainable and government budget neutral. Kũringana na kanjũ ya kũramata gĩthomo icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ riũa, matanya nĩ gũkinyĩra kaunti ciothe 47 nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra irio ikinyanĩirie ikĩro. Minimum, every children is entitled to have one meal per day, and we know it happens mainly in school. So we wanted to visit this project, but we are connecting in partnership with the governor of Tharaka Nithi, but also the Ministry of Education, who is represented here by Mr. Yusuf. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.